Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tuteithie mwathani tumagiririe nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Okinya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩmarathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩkairia andĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Oimĩte igũrũ Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Rĩa mbura nĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ mwathani ndoya Ngai yake. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesu agĩũka nĩngakorwo wega wa mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Haleluya. Mwathani arogocwo muno ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi
nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai na ũgitĩrĩtwo nĩ Ngai ũyũ mũtũra muoyo. Niĩ naniĩ ndatinda menyereirwo nĩ Mwathani na ngatinda ngitĩrĩtwo nĩ Ngai, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ngakena nĩ kũmenya thĩ ĩno ndĩrĩ o kuo gwa kahinda kanini. Mwathani arogocwo mũno. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai ũrĩa kũrĩ ũratwĩrorera ũrĩ. Nĩ ndĩrona nĩ kũrĩ andũ marandĩka message akuma mwena wa Lagas. Nĩ ndĩrona Mr. Goko ũrĩ mwena wa Lagas nĩ ũratwĩrorera wega, ũcio twathomaga nake na nĩ mũtungatĩri na kũu. Ngai amũrathime. Nĩ ndĩrona andũ aingĩ mandĩkĩte message kuma Naikuru na kũrĩa kũngĩ. Ngai amũrathime mũno mũno na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na wega no tugi wa Ngai witũ ũikare hamwe na inyuĩ. Tũtanambĩrĩria ũtungata witũ wa rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ nitokĩrĩte kana nĩ kĩrĩa ngũgĩciria hakĩrĩ ona gĩtũmi. Ngwenda tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha tũrie rũtha Ngai witũ etĩkĩre gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ, na Ngai witũ etĩkĩre gũtwĩka maũndũ manene ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Mwathani arogocwo mũno. Rekei tũhoe. Twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga, na we ũikaragĩra na we ũtũrĩte ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Twĩ moko-inĩ maku hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ ũtũrĩithĩtie na ũgatũmenyerera, nĩ ũtindanĩtie na ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa ma, na warĩkia gũtũgomania mathaa-inĩ maya ma hwaĩ-inĩ, ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ marĩa ũtwĩhokeire twĩnie hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Tũteithie no tũrũĩrĩre mbara cia mĩthemba yothe, tũteithie no tũhotanĩre kũrĩ mahinya mothe na mothamaki mothe ma nduma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũtũhotanagĩra nĩ tondũ nĩ ũtwendete, ũtũrũagĩrĩra nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku, ũtũiguagĩra tha na nĩkĩo ũratũmire mũrũguo oke gũkũ mũhuro wa riũa tũhũranĩre na tũrũĩrĩre atũkũrie ũkombo-inĩ wa ndaimono. Nĩ thengio Jehova Jire, wĩtagwo Jire, kũndũ gũtarĩ njĩra gũkagĩa njĩra, kũndũ gũtarĩ kĩndũ gũkagĩa kĩndũ, kũndũ gũtarĩ mwĩhoko gũkagĩa mwĩhoko. Ũguo marĩtwa maku mothe nĩ makũgegania na nĩ matheru. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, gũkorwo twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, na ũgakorwo ũtwĩhokeire matũra marĩa ũtũnengerete. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ona harĩa hatigarĩrĩire, no tuonete hinya na ũnene waku, na no njetereire mũthamaki wa thamaki, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, kuona ũnene waku maũndũ-inĩ mothe. Ũtorania waku nĩ mũingĩ na ũthamaki waku nĩ mũingĩ. We Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twarana na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩgetha maũndũ marĩa tũkwaria makorwo moimanĩte na kũrĩ we, maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩaria makorwo nĩ maku, tũkorwo tũgĩgũtĩithia na tũgĩkũgocithia. Kwĩrirĩria gwitũ nĩ ũgatũhe muoyo tene na tene, na tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ twatinda cikaro itiganĩte, no nĩ thengio nĩ tondũ wa gĩikaro gĩkĩ gĩa kũrĩkĩrĩria mũthenya watũhe na watwĩhokera gĩa Theophilus TV. Tũkorwo tũkĩigua mũgambo waku, tũkorwo tũgĩthaithana hamwe, tũkĩhoya hamwe, tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, tũgĩkwambararia nĩ tondũ wa ũnene waku, tũgĩkwambararia nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, tũgĩkwambararia nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Watwarana na ithuĩ nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno, twakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku, na gũtirĩ mwĩhoko ũngĩ ta waku. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩwe wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Kwarĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩtũrwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea oirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Rufayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na thoo momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na twĩ hamwe nawe o harĩa ũrĩ
bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na arĩa othe tũrĩ nao thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja. Matũra marĩa ũratũnyitĩrwo rĩ, nĩ njũĩ nĩ tũkinyĩte Eldoret, nĩ tũkinyĩte Naikuru, nĩ ndĩrona andũ maranjĩra kũndũ gũtiganĩte, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ ngwendaga kũmenya kana kũrĩa kwa nyina wa Nderi rĩ nĩ tũranyitĩkana. Mwathani arogocwo. Nĩ ngwendaga mamu ũnyandĩkĩre ka message ũnjĩre atĩrĩrĩ, ĩĩ nĩ mũranyitĩkana, tondũ kũu nĩkuo gĩtina kĩa ũhoro. Mwathani arogocwo mũno. Na mwĩ harĩa mũrĩ, Ngai amũrathime, mwĩ hamwe na mzee, na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Andũ arĩa othe marĩ mwena wa Eldoret, Mama Siko, nĩ ndĩrona Tom haha, nĩ ndĩrona ũngĩ wĩtaga wa Gĩthiri, kũrĩa Rangas, ni wengi. Mungu awabariki sana na awatendee mema. Na nĩ njũĩ ũtugi wa Ngai witũ nĩ ũgũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na wĩhokeku wa Ngai witũ nĩ ũgũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Mũthee wakorwo nĩ ũranyitĩkana, wakorwo nĩ ũranyona wega ta njĩra, ũnyandĩkĩre haka message ũnjĩre atĩrĩrĩ, ĩĩ nĩ ndĩrakuona mũriũ, o ũguo tu, nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere. Ithe wa Wambui Nderi ta njĩra atĩrĩrĩ, kana nĩ ũratuona, ũnjĩre o hau, we brother in law, tũrakũnyita wega mũno. Bwana asifiwe sana. Na ũkĩgeithie nginya nyina wa Mbui, na ũgeithie nginya wa Nyũike na Kariũki othe, uwasalimie sana, umere matigathi ũrĩa mĩtambo. Na ũthamaki wĩ kwanyu nduorotagwo na ndũrumagwo, nĩ gũtirĩrĩrwo ũtiragĩrĩrwo. Kwĩ hĩndĩ ndekorire rĩmwe ndĩ hatĩka-inĩ, na ti hatĩka-inĩ njũru. Ngĩkora ndĩ mũcemanio kũndũ gwĩtagwo Kamangũ, njĩtĩtwo no mũthuri ũmwe mũrata wakwa. Ngĩkora kũrĩa ndarĩ thĩiniĩ rĩ, nĩkuo Gavana James Nyoro aciarĩtwo, nja kwao, ndarĩ nja kwao. Na ndiarĩ hatĩka-inĩ njũru, na nĩ ndirikanaga twarĩ na mũtumia wakwa. Ngĩkĩrwo rĩu gũkũ rĩ, gũkũ nĩkuo kwa Gavana Nyoro, na gũkũ rĩ nĩkuo kwao, gũkũ nĩ kwa mamu wao mũkũrũ, gũkũ nĩ kwa mamu wao mũciari, ũrĩa mũndũ agĩtaragĩrio. Ngĩkĩonana nĩ mandĩnja biũ. No kwa mũnyaka nĩ ndarĩtie mĩario, tondũ nĩ ndoĩ kwao nĩ nakũu, ngoiga atĩrĩrĩ, ũthamaki kana gĩtĩ gĩ kwanyu gĩtiorotagwo, nĩ kũnyitĩrĩrwo kĩnyitagĩrĩrwo, nĩ kũgitĩrwo kĩgitagĩrwo, nĩ tondũ ũhoro ũcio wĩ nja hau hanyu. Na rĩu andũ arĩa makĩndaragĩria nĩo makĩnjĩraga ciugo icio waririe nĩcio cigũtũma tũkũhe thiri ya gũkũ. Ũyũ rĩ nĩwe mũtumia wa Nyoro, Gavana. Rĩu njugaga atĩ korwo nĩ ndahiũhĩtie kanua karĩa gagĩthirĩ kwaria ũru rĩ, ithe ndĩrona ingĩacungĩte maĩ njikarĩire kĩ, ngĩkĩmatarĩria bata wa ũthamaki, ngĩkamatarĩria bata wa gĩtĩ gũkorwo gĩ thĩinĩ wa mũciĩ kana wa itũra, ũrĩa kĩbatiĩ kũnyitĩrĩrwo. Mwathani arogocwo. Na ũrĩa ũtabatiĩ gũkorwo ũkĩrũa na gĩtĩ kĩu, na ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩnyitĩrĩra wĩra ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Rĩu mũthuri ũmwe nĩguo anjĩtire kando akĩnjĩra, toka bishop, tareke ngũhe rũgano ũtoĩ, kũhana ona nona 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 nona, no ũyũ rĩ nĩ ng'ania. Ngĩgĩkenera Ngai tondũ kĩrĩ ũru ndarĩtie kana ũru ndoigĩte. Ndonagia andũ bata wa gũkorwo na mũtongoria thĩinĩ wa itũra nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ bata mũno, na nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ na hinya mũno. Ũguo na inyuĩ mũrĩ ta aciari aitũ nĩ ngatho, tondũ mũtũnyitagĩrĩra mũno na mahoya, na nĩ mũtũnyitagĩrĩra mũno na kiugo kĩa Ngai, nyina na ithe wa Nderi, tondũ thamaki ũyũ wĩ hau rĩ, ũnyitĩrĩre na mahoya o nginya rĩrĩa tũgũtigĩrĩra nĩ wagacĩra. Na tondũ rĩu niĩ ndarũthĩrĩrio ũguo nyonaga Nding'ũri na Waithĩra me Eldoret rĩ, mũtikĩreke ndĩmũhũthĩre ihinda rĩrĩ Ngai anjĩtĩkĩrĩtie. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega, na gĩkĩ nĩ kĩrathimo kĩanyu, tondũ tũkĩambĩrĩria online no inyuĩ twetĩte, na nĩgetha tũkorwo tũkĩhoya hamwe, tondũ ũguo nĩguo mamu atũrutĩte. Ũkĩambĩrĩria ũndũ hoyaga, ũkĩambĩrĩria ũndũ hoya.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na gwĩke wega. Na arĩa angĩ othe tũgĩkoragwo na team ĩrĩa tũraruta wĩra nayo, Ngai amũrathime nĩ tondũ nĩ mĩrerutanĩria mũthenya na ũtukũ, na nĩndĩretĩkia with the time kuma hihi next week ona twa stabilize maũndũ marĩa tũrenda, nĩ tũgũcokereria programs itũ ũrĩa ihana, na kũrĩa tũngĩcenjia mũtikae kũmaka, kũrĩa tũngĩgarũra mũtikae kũmaka, na kũrĩa tũngĩongerera mũtikae kũmaka, na kũrĩa tũngĩruta mũtikaigue mwĩna thĩna. Maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa mendete Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ aromũrathima na aromũtũria. Ariũ na arĩa ithe witũ, nĩ mũkoretwo mũrĩ ũteithio mũnene na mũgakorwo mũrĩ kĩguni kĩnene ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ atũteithĩtie naguo, na Ngai witũ nĩ atũhotanĩire through mahoya maku, kwĩrutanĩria gwaku, kwĩrutĩra gwaku, nginya hau tũkinyĩte nĩ hinya wa Ngai. Nĩ tuonete ũtorania wa Ngai, ona tũtirĩ ũndũ tũngiuga na tũtirĩ ũndũ tũngĩhota kwaria mũno, no tugire Ngai wa muoyo amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Nĩ tũthomete mũno ũhoro wa ibuku rĩa Sefania na tũgathoma ibuku rĩa Danieli, na nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno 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 nĩ marerirĩria tũingĩre nao thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na nĩ ndĩretĩkia Roho Mũtheru wa Ngai ũrĩa ũtwaranĩte na ithuĩ mabuku macio mothe nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Na ngĩkwĩra mabuku maya me matatũ, ibuku rĩa Danieli, ibuku rĩa Sefania, na ibuku rĩa kũguũrĩrio, na ibuku rĩa Zekaria, na ibuku rĩa anabii erĩ, Jeremia na mũndũ ũgwĩtwo Isaia, nĩ marĩtie maũndũ maritũ mũno ma mahinda marĩa tũrĩ. Isaia ngĩkwĩra nĩ oimũrĩte hanini, Jeremia ngĩkwĩra nĩ ehithĩte hanini. Mwathani arogocwo mũno. Na tũgĩkorwo tũkĩigua mwarĩrie na mũgũthũkĩre wa ciugo wa Jeremia, nĩ ũraigua mũgũthũkĩre wa mũndũ ũgwĩtwo Sefania na mwarĩrie wa Sefania, nĩ ũraigua mũtamũkĩre wa ciugo wa mũndũ ũgwĩtwo Isaia, nĩ tũkũigua ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Zekaria, na nĩ ũkũmakio mũno nĩ Zekaria tondũ ndarĩ ngumo ũrĩa andũ meciragia, no thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa Ngai ũrĩa igũrũ rĩtariĩ na ũrĩa rĩhana, na ũrĩa thĩ ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana, nĩ ekũgĩa ngumo matũ-inĩ maku na nĩ ũkũmũtaũkwo na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Mwathani arogocwo. Kũrĩ mũndũ ũmwe ũnjũririe kĩũria kĩaritũha na no wega tondũ ti kĩũria kĩũru, na Ngai akũrathime mũno mũno na gwĩke wega. Na ndakĩgoca tu Ngai na ndahoya Ngai mũno mũno ahithe ũtũũro wakwa guoko-inĩ gwake, tondũ anjĩrire akoragwo professor, nĩwe ũthomithagia theology thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, he mathukuru marĩa athomithagia, na nĩ akoretwo akĩtũbuata mũno mũno Theophilus TV, nĩ nyitaga gwake nyũmba agĩthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Akũnjũragia atĩrĩrĩ, ona rĩ haha ibuku-inĩ nĩ njũĩ arĩa mĩtambo-inĩ, na mwarimũ ndũkamake kana ũkue ngoro, nĩ tondũ roho wa ũũgĩ nĩ roho wa Ngai, na roho wa ũtaũku nĩ Ngai ũrekagĩrĩria. Na nĩ nguonete wĩra arĩ na ithe witũ wa gũgĩthiĩ gũgĩthomithania na kũu, no ndakĩmera ndiĩkĩhota thaa ici tondũ mĩaka no ĩthiĩte, no ndagĩkenera Ngai nĩ tondũ wa word of encouragement ĩrĩa ũheire, ũnjĩrire ũguo tiguo inyuĩ mũtaũraga Bible, noguo tiguo mũthomithagia. Nĩ ũmakĩte tondũ nĩ wonete ndũbatiĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu nake aretwo Margaret wa Ndia kũrĩa Langas, aroiga nĩ ya Mũmbi, Langas Eldoret. Tunafurahia sana sana, inaona clear kabisa. We are grateful to the Lord. Amen. Acio no andũ akũrĩa mwena wa Eldoret arĩa ndĩkĩrĩ namba ciao. Ngai witũ amũrathime. Nĩ ngenire mũno mwarimũ, nĩ word of encouragement, na nĩ ngenire mũno mũno nĩ tondũ wa kiugo kĩu ũnjĩrire kĩraikara gĩgathumũka ngoro yakwa, na ngera Ngai nĩ thengiũ tondũ nĩ anjĩrire kaũndũ ga kũngenia, na anjĩra kaũndũ ga kũngenia na ga gwĩkĩra ngoro yakwa hinya mũno mũno, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ndĩrona ngĩrwo Mũnyaka tuko sawa, Mũnyaka nĩ nona kũu Eldoret. Ũyũ nake aranjĩra haretwo atĩa Kĩiyego gatũĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ ndona my mom
my mother in law na my dad in law maranjira nao me mitambo-ini. Mwe karibu sana ithe na nyina wa Nderi mitambo-ini. Ndamwira uyu ni utungata wanyu na nikio ndoiga uyu ni wira wa Ngai, na tondu ni inyui mwiho ihinda riri ni tubatarite kirathimo kianyu kinene, ni tubatarite kunyitirirwo ni inyui muno, na ndakorwo ndoiga ni wega ni tondu Ngai witu ni akoretwo agitwarana hamwe na ithui na mugakorwo mutunyitirire kuma ria twambiriirie online. Ni mukoretwo mugiturathima mugituhoera na mukiruta wira uria Ngai amuhete mwita aciari. Ndukananyarare muciari kana uire muciari, na nindana muthomithia muno muno ngimwira uhoro wa kirathimo. Kirathimo kindu 75% kiumaga kwa in-laws na andu matiui. Kirathimo giakwa kinene no kiume kuri my in-laws. Noguo niguo kiugo kia Ngai kiugite, na no turithoma maundu macio ni mukunyita, na ni njui tutikaranageria hamwe maundu-ini macio. Ngai amurathime muno muno nyina na ithe wa Nderi mwi mitambo-ini kuu ya Mumbi, na ni njui Ngai witu ni agututeithia. Ni tukwambata next week muthenya umwe, hari ona wira ungi ndirenda kumuhe tondu wira ni muingi uria mukuruta na muri akuru. Githe mutiraigwa na ni ngwitagirwo wira ni professor umwe na njira ndekuhe department ingi ekuhe department ya guthomithia tukiugo kia Ngai. Ndamwira ndikinyanirite na ndikinyaniretie ithimi, no Ngai ni ekundeithia. No ndamwira for now tondu ni nyandikitwo ni Theophilus TV murata wa Ngai, ndingitaganiria tondu mugarura igiri ndakegaga imwe cura, na ndagikenera muno undu ucio. Ngai witu murathime muno mam na dad, Ngai amwike wega. Na ndakorwo ndoiga gatagati-ini ka uthamaki uria Ngai witu atuheaga ni uthamaki wa bata muno. Gwaku mucii kungikorwo guthuritwo nginya chairman wa munanda kana wa thukuru, giti ki mucii ni kiheo gitio uria kiagiriire. Uthamaki wi mucii ni ugitirwo uria wagiriire. Uguo ni wega ni tondu ni tunyitagirira na ni tukenaga muno ni tondu wanyu. Ona tiganire Lecho urajogotha kanjira ndige kumugweta ati tondu haria ndirikitie riu ambia kurehe maundu mariku. Ngai witu no mwihokeku ni ndiraririkana Lecho na Ngai akurathime na kai uranduraga tari we mukuru we na rikorwo ni itha wa Wambui uranjuria hari atia my brother no ndugu ni njega thiini wa mucii na gikeno ni kiega gi thiini wa mucii tondu mucii ucio ni utheremaga na njira ino na iri ingi. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega. Ngukoretwo ndaheana example na hindi twekorire twina Lecho kuria kwa governor witu wa Kiambu gwakenja mucii nja hau hakenja mucii tukeragwo kwao ni kuria mami wawe kuria mami wao ni uria, no tutiaritie uru wake tuigite nderite andu acio itura riu giti ki mucii ni kimenyererwo na kiriirwo muno na kihoerwo muno na gitikae kunyararwo na gitikae kuorotwo. Mwathani arogocwo. Uthamaki wi mucii ni unyitirirwo muno. Tari uthamaki wi gwitu Kiambu ni unyitirirwo muno, ni urirwo muno, ni uhoerwo muno o nginya mahinda maguo riria iguru rigwathana riathane na njira iria rigwathana nario. Na Ngai witu no mwihokeku na Ngai witu no muiguatha. Ni wega muno ni ngatho ngucokagia ni tondu wa andu aria othe makoretwo mari itugi njega wira-ini wa Ngai. Ngai wa muoyo amurathime na mwike wega. Ni wega ni tondu ni tuingirite thiini wa itura ria Eldoret wega, ona data citu ni ironania ni tuingirite wega, na ikuru ni tunyitite area yothe, na ndirona ni tuthiite nginya na kuria muhaka-ini wa Eldoret irorete na kuria Uganda ni turanyitikana wega. Kitale ni ndirero ni kuri bandi imwe turanyitikana wega, na Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Ngai amurathime muno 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 kuria turanyitikana turi mwena-ini wa Nairobi region kuria turanyitikana turi ni tuthiite wega. Ngai witu amutoranirie. Aria turanyitanira nao mari mwena wa YouTube, mari thiini wa mabururi ma nanja, mari thiini wa bururi witu wa Kenya, mabururi matiganite, matura matiganite, Ngai amutoranirie na mwike maundu mega. Na ndiretikia uhotani wa Ngai witu ni ukuonekana na hinya wa Ngai witu ni ukuonekana maundu-ini mothe. Ni tuthomete thiini wa ibuku ria Zefania na mwalimu ni ndona ni wanjira wi mitambo-ini. Ngai akurathime muno
na Wanjira ndigakũgwete rĩtwa tondũ ndigũkũgweta mwarimũ, nĩ njũĩ nĩ ũrĩ handũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ndũngĩenda kũiguĩka mũno. Ngai akũrathime mũno mũno. Ona mũndũ ũgwĩtwo Kuria Alvin arĩ na Ikuru aroiga no ĩranyita wega, na Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhotanĩra. Na nĩ wega mwarimũ, no ũkĩgeithie mũtumia waku mũno, no mwĩre no tũgũkĩmenyana na no tũgũkĩaranĩria. Aranjĩra kũndũ gwĩtagwo ĩrĩa ĩta Dove Estate na gũkũ matũra marĩa mairigĩre marĩa twaragia ũhoro wamo. Bwana asifiwe sana. Nĩ athekirie mũno akĩnjĩra ndĩraririe ũhoro wa itũra rĩirigĩre, arona ta ngĩrĩthama, arona Ngai ta atarĩ kuo, no ekuo kũrĩa arĩa athurĩte na akamũra. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ tũgũkorwo twĩtĩkĩtie Ngai mũno na tũkĩhoya Ngai mũno nigetha etĩkĩre Roho wake Mũtheru atũthomithie na atũrute maũndũ marĩa me hitho-inĩ mothamaki wa Ngai, nĩ tondũ mahinda marĩa tũrĩ nĩ mahinda ma kũhingia ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Na ngĩmwĩra nĩ tũkuongerera thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania, na nĩ ndakwĩra wona twarĩkia ibuku rĩa kũguũrĩrio nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria, na ngĩkwĩra tũgũthiĩ tũtukanĩtie ũguo nĩgetha ũgĩe na knowledge ya igũrũ mũno, na Ngai witũ akorwo agĩtwarana hamwe na ithuĩ na maũndũ mothe makorwo makĩrĩ magĩrĩru. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Ũguo twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania 3 na twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 13, na Sefania ndakwĩrire tũtirĩ tũramũhe rĩtwa, tũramwĩtwo Sefania. No ndiũĩ nginyanagia hau tũkinyĩte rĩ, ũhete Sefania rĩtwa rĩrĩkũ? Sefania tũtimũhete kiugo rĩtwa rĩa mũnabii, tũtimũhete rĩtwa rĩrĩa hihi tũkĩheanaga, nĩ tũheanaga marĩtwa haha nani mũndĩritũ. Ta rĩu ngoro nĩ ta Judas twamwĩtire Archbishop Judas Iscariota. Ũndũ ũcio nĩ ũngenagia mũno no mũthĩ na ngakenera mũno nĩ marĩtwa marĩa mũheaga andũ aya. Nĩ ngwenda kũmenya ũhete Sefania rĩtwa rĩrĩkũ? Musa ũtungata-inĩ wake rĩ arĩ kĩ? Tondũ nĩ kũrĩ fivefold ministry. Ici ithano, nĩ kũrĩ pastor, nĩ kũrĩ mũnabii, nĩ kũrĩ mwarimũ, nĩ kũrĩ mũrutani. Musa arĩ kĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai na atungataga Ngai ekĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai? Nĩ ũkũnjokeria kĩũria kĩu nĩgetha ũcoke ũnjĩre atĩrĩrĩ, we nginyanagia hau tũkinyĩte rĩ, ũhete Sefania rĩtwa rĩrĩkũ? Ũhete Sefania rĩtwa rĩrĩkũ? No ririkana tũkĩambĩrĩria thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania, twambĩrĩirie Sefania 1 na ũhoro ũritũhagĩra haha kamũra-inĩ ga kerĩ, na nĩguo ũkĩte ũgatũrehe ũguo nginya rĩu hau tũkinyĩte. Na twacokera tũmĩra-inĩ tũingĩ gũkũ gatagatĩ rĩ, tũthiaga ũgakora no tũracokio harĩa kamũra-inĩ ga kerĩ nĩgetha tũririkane mahinda marĩa tũrĩ nĩ mahinda ma mũthia, mahinda ma ithirĩro. Na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai nĩ ithuĩ tũtaragĩtaũkwo, gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte kanitha wa marigĩrĩrio nĩ ũgakorwo na hinya kũrĩ kanitha wa kĩambĩrĩria. Ngĩgũtarĩria ũhoro wa kanitha wa marigĩrĩrio ũyũ Ngai yaharĩrĩirie wa online. Ngĩkwĩra kanitha ũyũ wa online rĩ, na kanitha ũyũ wa rĩera rĩrĩ tũrahũthĩra nĩgetha tũgũkinyĩrie ndũmĩrĩri ya Ngai rĩ, ndũngĩtĩrwo maũthĩ nĩ mũndũ. No makanitha-inĩ marĩa maitũ tũthiaga o Sunday, ũngĩthiĩ na nguo mũthemba ũmwe mweri mũgima, andũ nĩ megũkũ notice na moige ũrĩa rĩ, nguo ĩrĩa no wekĩrĩte Sunday, no yo arekĩrĩte Sunday no, no yo arekĩrĩte Sunday no. Ũguo Ngai akamba gũthengia ũhoro wa gũtĩĩra andũ maũthĩ thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa mahinda maya. Ngĩkũhunjĩria rĩ, tiga nĩ ũranyona rĩ, niĩ ndirakuona na ndikũĩ. Ndiũĩ kana wĩ mũirũ, ndiũĩ kana wĩ mwerũ, ndiũĩ kana wĩ mũraihu kana wĩ mũkuhĩ. Ngamenya atĩrĩrĩ, ona itegũkuona ngĩkũhunjĩria na ũgathikĩrĩria rĩ, ũcio nĩguo kanitha ũrĩa Ngai aharĩrĩirie wa mahinda marĩa tũratũra. Kanitha ũtaratĩĩra andũ maũthĩ tondũ tũtiũwaine, tũmenyanĩire nawe mĩtambo-inĩ ĩno. Mwathani arogocwo mũno. Ngĩkwĩra ĩno nĩ step number 1.
na kũrĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ Ngai aharĩrĩirie gwĩka, na nĩ ngũmwĩra nĩ ũrĩkũ. Wona woimĩra na wahĩa warugĩka wega rĩ, nitamwambia, tondũ ikinya rĩu rĩngĩ rĩgũkorwo rĩrĩ rĩa kũgeria kũraga rĩera rĩrĩ, na rĩgũkorwo rĩkĩgeria kũragwo nĩ mũthamaki wa thĩ, na nĩwe Saitani, anyitanĩire hamwe na athamaki a thĩ, na anyitanĩire hamwe na mũthamaki ũrĩa ũgũkorwo agĩtua na akĩtua kũrũgama ithenya-inĩ rĩa Jesu Kristo, nĩgetha agerie nginya kũgarũra maathani 10 ma Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩgetha ũhoro ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia ũhinge, ũhoro ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia ũhinge, na tũgĩkinya Jeremia 15 rĩ, tondũ nĩ tũrathoma ibuku rĩa Jeremia rũcinĩ rĩ, nĩ ũgũtaũkwo nĩ ũhoro wa ũthamaki ũrĩa tũraria ũhoro waguo. Tondũ ndakwĩrire mũthamaki nĩ merĩ marĩa megũkorwo makĩrũa na thĩ na kiugo kĩa Ngai. Ũthamaki wa gĩkanitha na ũthamaki wa thĩ, ũrĩa tũthuraga mũthamaki agakĩingĩra State House, na ũrĩa tũgĩthuraga atongoria magakĩingĩra State House, no nĩ megũkorwo mameretie kanitha ĩkaiganĩra moko-inĩ mao. Nake ũrĩa gũkorwo arĩ ta mũrĩithi wa kanitha nĩ egũtongorio nĩ nda yake, nĩ egũtongorio nĩ kũrĩa na kũnyua. Ũguo ndegũtetera mwĩrĩ wa Kristo kũrĩ athamaki a thĩ, nĩ kwendia ekwendia kanitha, nĩ kwĩyeheria ekwĩyeheria, nĩ gwĩtua egwĩtua mwega nĩ tondũ wa ngumo na ngoga cia thĩ. Mwathani arogocwo. Na hau niho wona twaingĩrĩra kũguũrĩrio, ndĩrakwĩrire thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 21 niho hahana tarĩho kũguũrĩrio yambĩrĩirie, no tiho yambĩrĩirie, tondũ niho Johana araruta ũira wa maitho make, niho araruta ũira wa kanua gake, niho aria ta Johana. Mwathani arogocwo. Tondũ yugĩte atĩrĩrĩ, ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ, amu igũrũ rĩrĩa rĩa mbere nĩ gũthenga rĩathengete rĩgathira biũ. Haha igũrũ rĩa mbere gũthenga rĩgathira biũ rĩ, ona thĩ ĩno ĩthengete ĩgathira biũ rĩ, na thĩ ĩno njerũ rĩ, niho ũthamaki ũkũingĩrĩrio ũgerie kũnyitithania makanitha, ũgerie kũnyitithania ũthamaki wa thĩ na wa makanitha, na mĩhianano ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩinamĩrĩrwo thĩinĩ wa thĩ. Kũingĩ kwa mabũrũri nĩ ĩrĩkĩte gwakwo, ona thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mĩhianano nĩ mĩake mĩingĩ ya andũ, amwe manarũĩra wĩyathi, amwe manakorwo marĩ igweta. Mĩhianano ĩyo ĩgathiĩ handĩtwo, na nĩ ũkoraga andũ metiranĩtie nayo ũguo makĩhũrwo mbica. Kwĩ handũ hegũkinya mĩhianano ĩyo yambarario mũno, mĩhianano ĩyo yetũgĩrio mũno, mĩhianano ĩyo yoneke tarĩ yo ĩna hinya mũno, tondũ andũ nĩ megũkorwo meriganĩirwo na maremetwo nĩ gwĩtaũka, naguo kanitha nĩ ũgũkorwo ũhatĩrĩirio. No kĩrĩa gĩtegũkorwo kĩhatĩrĩrĩkĩte nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Ũthamaki wa Ngai ona wageria kũhatĩrĩrio ndwĩhatĩrĩrĩka. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ tũkũingĩra ũrĩa roho wa Ngai egũtũteithia, na ũrĩa roho mũtheru wa Ngai egũtũhotithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrũgama na kiugo ũrĩa wĩgũtũnĩa kĩigue, ũrĩa roho arera makanitha, ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga, ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩraria, nĩgetha tũtaũkwo nĩ mahinda na mathaa. Ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo wa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thĩ ĩkũgeria kũũnina na ĩkũgeria kũũkanja, no ndĩhota. Na nĩkĩo nĩ tũrathomire nawe o thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania, na nĩ tũthomete ũhoro ũcio thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 3:4-5 nĩ tũthomete, na tũkaingĩra mũno, tũkaigua mũnene wa mbũtũ cia ita makomete nĩ kwĩra kera rũbũtũ rwake rwarahũke, nĩgetha mokĩrĩre gatũrũme magerie kũmũhũra na kũmũnina, no matikahota, tondũ kwarahũka kwao maitho mao mahingũka, magĩciria nĩ ita-inĩ marathiĩ, nĩ ũira makaruta na moige ũrĩa nĩ Mwathani na ndoyaga ihaki, tondũ megũkorwo marĩ thĩinĩ wa thĩ, magĩciria thahabu ciao na fedha ciao nĩ ikũmateithia na nĩ ikũmahonokia, tondũ mamenyerete mahaki, mamenyerete kũhaka athamaki a thĩ, mamenyerete kũhaka athĩnjĩri Ngai na nene arĩa mamarigicĩirie. No rĩu haha ihinda nĩ rĩgũkinya
makiarahuka gukirira gaturume na rithi wake mwarie na mugambo umwe uria ni mwathani no yu ndoyaga ihaki uguo mahaki maria tuheanaga muhuro wa riwa ni makinya muthia na bara hau niho ekurikira mwathani arogocwo na nigetha tukorwo tukinyite maundu-ini macio mothe no nginya tukorwo tuthomete mabuku mana ma anabii na tukorwo tuthomete ibuku ria Sefania nirio turarikia niguo ndakwirire na riu tuthome ibuku ria kuguririo na ria Zekaria. Jeremia ni turathoma na Isaia na ngikwira gatagati-ini ka Jeremia gutire urathi atarathite wa guka kwa Jesu Kristo no uriekite aritie na ngerekano ciehithite muno aritie na ngerekano cietheinie muno ndungitaukwo utateithitio ni roho wa Ngai ona ndungimenya na ndungihiuha kumenya na ndungihiona gwiciria. Jeremia araria uhoro wa guka kwa mwathani arogocwo kundu kuingi ni aritie muno uhoro wa guka kwa Jesu Kristo na ni njui Ngai ni egugituteithia na ni egutuhotanira maundu-ini mothe. Ni tukite tukaria uhoro wa mundu gwitwo Danieli na tugathoma ibuku ria Danieli riothe na rio hari urio nyitite na hari urio kuwite na tukubocwo ni tondu ni twaingira matura-ini ni kuri mabuku tugucokera kana twa highlight mabuku maya tugathoma muno nigetha tukorwo twi kindu kimwe ariu na ari aithe witu. Na nigukenaga ni professor ria kwaragia nani ekunjiraga gutire ibuku riramukenirie ta ibuku ria Danieli ona tondu atũrĩte athomithĩtie theology ndari ahota guthomithia horo ibuku ria Danieli no ni ataũkĩtwo na njĩra atĩrĩ ati ũngĩrangorire ngĩthomithia ibuku ria Danieli na whiteboard yakwa na kĩramu gĩakwa kĩa rendi no wĩcirie ũgĩ ũcio nĩ wakwa no njũkaga ngoya noti rĩrĩa ũrathomithia na rĩrĩa tũyona ngathii ngathomithia haiya Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ no mũiguaga. Bwana asifiwe sana. Ngumo na ugoci icokerere Ngai uria mwene uhoti na uria mwene hinya. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno reke ithuĩ twagwo ho no ritwa ria Ngai witu rionekane ho. Reke ithuĩ twage kuonekana no ritwa ria Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria wĩ igũrũ muno rionekane ho. Mĩrĩ itu nĩ ĩgũthira no kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gĩtiethira. Mĩrĩ itu nĩ twaririe muno rũcinĩ tukihoya uhoro wa kuhoya uhoro wa guteithũrwo na message iria nyitĩte haha no nyingĩ na Ngai amũrathime ndigũtinda ngĩcicokera kana ngĩkĩgweta maũndũ marĩa magĩkĩkĩte kana marĩa tukĩonete. Bwana asifiwe sana. Tukiingira thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania 3 kamũraini ga 13 reke twambe tuheo rwĩmbo ukorwo wahumbũria Sefania 3 kamũraini ga 13. Thank you. Kaine kwa urio etiyoru nao ni makaigatwo na saitani wao amwe gutire betoga kana muthini gutire muthamaki ugathurwo ithuothe tugakorwo twi kindu kimwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo etiũru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe.
Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, onao araika kũu matu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Jesu nĩagacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhooto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio? Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Reke tuingire thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania 3 kamũra-inĩ ga 12 tuthome ga 13 nginya ga 14. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ kũu thĩinĩ waku nĩngatigia andũ arĩa anyamarĩku. Na hau ririkane nĩtũrathomete ona arĩa athĩni, nao nĩo magaikaraga mehokete rĩtwa rĩa Jehova. Bwana asifiwe sana. Nao andũ acio magatigara a Isiraeli matigacoka gwĩka ũũru ona kana marie ndeto cia maheni. Na hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ? Ũmake handũ haha Sefania 3:13 tondũ hena reference ya kũguũrĩrio. Tũtingĩamba kũingĩra kũguũrĩrio nĩgetha ũtaũkwo, no nĩ tũgũcoka haha na nĩ ũkũririkana. Mwathani arogocwo. Nao andũ acio magatigara a Isiraeli matigacoka gwĩka ũũru ona kana marie ndeto cia maheni ona kana rũrĩmĩ rwa kwaria mathaara ruoneke tũnua-inĩ twao, nĩ ũndũ nĩ marĩrĩaga na magakoma na mage mũndũ ũkũmaguoyohia. Ihinda rĩa kũguoyohio nĩ rĩgũthira. Ihinda rĩa mbara nĩ rĩgũthira. He hĩndĩ ĩgũkinya andũ marĩhurũka. Mwathani arogocwo mũno. Na he hĩndĩ ĩgũkinya andũ moime ũthamaki-inĩ wa guoya na moime ũthamaki-inĩ wa gwĩtigĩra. Na andũ aya matarĩ hinya na aya nyamarĩku na aya thĩni, Bwana asifiwe sana, gũtirĩ wĩra ũngĩ megũkorwo marĩ naguo ũtũũro-inĩ wao no megũtũũra mehokete rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. No megũtũũra mehokete rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩrĩa rĩtacenjagia kana rĩkagarũrũka. Thĩinĩ waku, ũthamaki ũrĩa wĩ thĩinĩ waku nĩguo ũteng'eranagio naguo. Kiugo kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku gĩa gwĩtĩkia Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai na gwĩtĩkia ikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai
nikio gitengeranagio nakio. Magerio maingi riria wamona makumite thutha matikumaga thutha ni tondu wa undu ungi, ni tondu wa thamaki uria wi thiini waguo. Na gukorwo wi thiini wa thina ya Ngai ndungiiganira wi kiugo-ini kia Ngai na ndungihuruka. No mĩĩrĩ ĩno nĩ tondũ nĩ yakinyire kwaguo nĩ ikaraga terenda kũriganĩrwo, nĩ ĩtuaga tetararririkana nĩ gũkuagwo na gũgatũrwo muoyo. Mwathani arogocwo. No nĩ wega gũikara ũkĩririkanagia na ũkĩririkanagia mwĩrĩ ũyũ ndũkaiganĩre wĩ gũkũ mũhuro wa riũa, ndũkaiganĩre wĩ gũkũ thĩ ĩno, tondu ihinda nĩ rĩgũkinya ume gũkũ na kũrĩa ũgũthiĩ rĩ, mwĩrĩ ũyũ rĩ, nĩ kũrĩ mawatho makuo. Maũndũ marĩa mwĩrĩ ũkararagia wĩ gũkũ mũhuro wa riũa nĩ maũndũ ma kĩroho na nĩ moĩywo o wega. Mwathani arogocwo. Na maũndũ marĩa megũtũma mwĩrĩ ũyũ ũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ ũtarĩ na guoya nĩ gũkorwo nĩ wahota kũhingia maũndũ marĩa marĩ ma kĩroho. Mwathani arogocwo. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio ma kĩroho, mwĩrĩ ũyũ ndwendaga kũmahingia na ndwendaga kũmainamĩrĩra, no nĩmo megũtũma thĩna ũthire mwĩrĩ-inĩ ũyũ ũkiuma mũhuro wa riũa. Mwathani arogocwo. Ũhoro wa kũguoyohio thĩinĩ waku, guoya ririkana rĩkoragwo rĩrĩ iherithia, guoya ririkana nĩ thĩna, no mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũguoyohaga. Korwo no tũtũre mũtũrĩre wa kĩroho ndũngĩmaka na ndũngĩtigĩra. Ruo na thĩna ona cioka nĩ ũmenyaga kũrĩa ũkũgerera na nĩ ũmenyaga njĩra yaku ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Ukamenya njĩra ĩno yakwa nĩ ndenderu, njĩra ĩno yakwa ĩna marima, njĩra ĩno yakwa ĩna ithuki. Ũguo na ngĩmĩgera nĩ ndĩramenya kwĩna ithuki ciĩ mbere, kwĩna marima me mbere, ndikũguoyoha nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. No mwĩrĩ ũyũ ndwendaga ithuki ici tondũ wĩ kwaguo, ndwendaga kũgiyo. Mwĩrĩ ũyũ ndwendaga marima maya tondũ wĩ kwao mũciĩ, ndwendaga gũthĩnĩka. Mwĩrĩ wendaga gũikara starafu. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta rĩu ndatũmĩirwo message ta inya ũguo kana ithatũ cia andũ mekire accident tũkũhoyaga nao rũcinĩ, family, mũthuri na mũtumia na tũhĩĩ twake twĩrĩ na kairĩtu, na gũtirĩ ũhutirio. Ũkaigua andũ mena maũndũ maingĩ mũno mararaha mũthenya wa ũmũthĩ, na andũ mena maũndũ manene mũno mararia ũhoro wamo nĩ tondũ wa mahoya ma rũcinĩ. Na ndera Ngai nĩ thengio tondũ ndũmĩrĩri ĩrĩa ũnengeranaga ĩ ya ũgitĩri, ĩ ya gũteithia, ĩ ya kuohora andũ arĩa wendete na andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra. Na ti ũndũ wa kawaida ũkaigua ithuĩ twĩ mwena wa Nyĩrĩ twĩkire, ithuĩ twĩ mwena wa Mũrang'a twĩkire, ithuĩ twĩ mwena wa kũndũ kũna twĩkire riboti o imwe, ukamenya ndũmĩrĩri ĩyo yuma ya andũ acio. Ngai nĩ atũmanaga nĩgetha mĩĩrĩ ĩno ĩtigĩre Ngai, no ndĩiguaga na ndĩathĩkagĩra Ngai. Mwĩrĩ ũyũ tonete ũndũ wa kũũguoyohia na wa kũmakania. Bwana asifiwe sana. Nduonaga ta kũrĩ Ngai. Nderwo nĩ mũtumia ũmwe haha, mũthuri wake etĩkirio mũthĩ kwĩ Ngai. Ndatũragetegĩtie kwĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ mwĩrĩ ũyũ nĩ ũguoyohirio. Mwĩrĩ ũyũ ũngĩũmakia hanini nĩguo teng'agĩrĩra harĩ Ngai. No rĩrĩ rĩna hinya, rĩrĩ harĩa na ũkanyua na ũgakoma ũkang'orota, ndũteng'eragĩra Ngai, ndũririkanaga kwĩ Ngai. No atutua hanini waguoyohio nĩguo thiaga, ona nĩguo tũmanaga. Ta nĩ ũkarora rĩrĩa andũ aingĩ mararĩa na maranyua matiririkanaga kũhoya, no rĩrĩa marora nĩguo ona matũmanaga pastors mageithio. No geithie pastor wa kanitha yanyu no mwĩrĩ akĩndirikana na mahoya
no riria urari na hinya tondu mwiri ni waguoyohio na mwiri ni uguoyohagio na maundu maingi muno ari na rithe witu na mwiri tondu ni wakinyire kwaguo wendaga guikara maisha mastarehe Ngai ni tuteithie twaure mwiri uyu thino turi tumenyithie guku ti gwitu by the way ni gutumwo tutumitwo na we ugeni-ini ri utumitwo ugeni ri kinyia riboti iri utumirwo ihinda ria kinya ria kuinuka wiki atia uinuke ni gutumwo utumitwo hau uri no utumitwo ni Jesu Kristo nigetha ukinyie riboti yake ukinyie ndomereri yake ukinyie kiugo giake no we ndukinyagia ndomereri yake kirio hiwa gukinyia ni ndeto ciene kirio uhota gwika ati muno ni kunuha ni kuraga ni kunina no nduhotaga gutiririra nduhotaga gucokaniriria mwathani arogocwo muno no riria mwiri watutua niguo honokaga biu no karugama wega kiugo-ini kia Ngai Ngai arotuteithia na Ngai aroturirikana ihinda ni rigukinya twehere thi ino na tiga guikara toriganirwo mwene thi mwene kanitha ni aragira kanitha tiga guikara origanirwo mwene kanitha ni aragira kanitha tiga guikara origanirwo twi mahinda-ini mogwati mahinda ma mutino mahinda tubatie kuruthiriria muno uri tuthurite na agatwamura no ri tumaga miri no irware no ri tumaga miri no ikue na ehone Jesu muthamaki wa thamaki ndirakwirire muthenya ungi ndirakwira korwo athamaki no mahote kugura uthamaki wa iguru mangigura wothe ithu tutingikorwo na kindu na ti hindi kwambiriria ithiro kwina he mwanake matunganire na Jesu Kristo akimuria thamaki ucio ni wa mbeca cigana akirwo ni Jesu wethi indo ciaku ciothe uhe athini akigua ni harituha Jesu akimwira ni uhuthu ngamire tonyere kahoro ga cindano gukira gitonga gikona thamaki wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondu mwiri uyu wenda gutonga nigetha urie no nyue nigetha wikare maisha mega na nikiro na haha ingiritio athini na gikwira kiugo iki ni gicokeretwo ni mathayo ni ira ndirakwiraga ni gicokeretwo ni mathayo. Bwana asifiwe sana. Tareke tuingire thiini wa Kamũrani ga 14 nigetha tunyitithanie na ka 15 atiriri we mwari wa Sayuni ina rwimbo ona we Isiraeli ri anirira muno nirathikiriria ona we mwari wa Jerusalem canjamuka ona ukene na ngoro yaku yothe. Haha Jerusalem uririkane ni itiirwo maithori na igathambio na igathera. Haha ndika nitugutwarana wega no Ngai witu ni mwihokeku. Tareke ngucokerera ringi atiriri we mwari wa Sayuni ina rwimbo. Sayuni ni itura ririku ta kururira hau. Ona we Isiraeli ri anirira muno. Isiraeli wira wake ni uriku? Umenye Isiraeli kiria kingitumerwo anirire ni tondu kuma kihumo mu Isiraeli ni wakugiriria. Oigiririe mundu gwitwo Firauni agitigirira ni moko-ini ma Firauni. Mwathani arogocwo anirira muno. Ona we mwari wa Jerusalem canjamuka. Kiria giatuma Jerusalem iringithanio na mwari ni maciara ma kiroho kuma mahinda maria Jerusalem yaitiirwo maithori ni Jesu Kristo. Aingira itura riu ria Jerusalem arugama uguo kihingo-ini akirerera akiona Jerusalem niwe turaga yuragaga nabii akiuga uyiya wakwa we Jerusalem Jerusalem ni nginya hindi tondu yaturite eitite thakame ya nabii no riu ni atuo ta mwari kindu gia guciara
gĩciare kĩndũ kĩngĩ kĩerũ. Mwathani arogocwo. Igĩe na maciara mangĩ merũ, igĩe na matunda mangĩ merũ. Mwathani arogocwo. Ĩtahĩke kĩrĩa yanameria, ĩrekererie kĩrĩa yananyita, ĩtigithũkanie kĩrĩa yanoha. Mwathani arogocwo mũno. Na ũhoro wa kũrekereria nĩ ũhoro ũkoragwo ũheanĩtwo nĩ Ngai. Akĩrwo ina rwĩmbo, Bwana asifiwe sana, akĩrwo canjamũka, ona ũkene na ngoro yaku yothe. Gũkena ũkene na ngoro yaku yothe we Jerusalemu, we mwarĩ wa Jerusalemu, nĩ tondũ wa ona gũtirĩ ti kũndũ kũingĩ Jerusalemu ĩringithanĩtio na mwarĩ we, ona gũtirĩ kũndũ kũingĩ gwĩtanĩtwo mwarĩ wa Sayuni, ũguo nĩ kũndũ kũrĩa njũĩ, although ndigĩkĩte research yothe, nĩ kũndũ kwĩrĩkana gũtatũ, na haha he ha mbere. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkene na ngoro yaku yothe nĩ tondũ wa maciara marĩa waciara. Nĩ wathambio Jerusalemu, nĩ wathera. Na Jerusalemu nĩgetha ĩthambio na ethere nĩ maithori marĩa maitĩkire ma mbere ma Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na nĩ igongona rĩarutĩkire kĩhingo-inĩ, rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ. Ũririkane maithori maitĩkire akĩingĩra Jerusalemu. Arĩ rũthĩrĩrio ũguo akĩrĩra. Maithori macio maitĩkire kĩhingo-inĩ, ũmenye nĩ igongona rĩarutirwo. Na ũmenye igongona rĩa Ngai rĩa kũrutĩra kĩhingo-inĩ, rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ rĩninaga ũhotani. Ũngĩingĩra thĩinĩ wa itũũra kwĩna mbara, ũgũtwarĩte mbara itũũra rĩu na nĩ rĩamũre, nĩ kũninwo ninagwo. Taririkana mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Gideoni, akĩrwo nĩ Ngai arute ndegwa igĩrĩ, ĩmwe ya kũmomora magongona ma Ngai cia ithe, na ĩyo ĩngĩ akĩrwo arutĩre Jehova Ngai. Ndeno ya mĩaka 7 erirwo arute mũndũ ũgwĩtwo Gideoni. Kiugo kĩa Ngai kiugaga erirwo amĩrutĩre kĩhingo-inĩ, rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ. Harĩa andũ irĩingĩrĩra igakore Gideoni, na harĩa andũ iriumĩra, na harĩa Gideoni ariumĩra athiĩ agakore thũ. Nĩkĩo Jerusalemu onayo yarĩrĩirwo kĩhingo-inĩ nĩ mweneyo. Mwathani arogocwo. Igongona rĩa maithori rĩgĩitĩka, rĩkĩonekana kuma hinya-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndiũĩ kana nĩ twataũkwo hau. Mwathani arogocwo. Ũguo igongona rĩothe rĩrutagĩrwo kĩhingo-inĩ nĩ rĩtĩkĩrĩkaga maitho-inĩ ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo kuona ona Mũisiraeli kuma tene ũkĩingĩra gwake aigaga indo cia gwĩthambĩra magũrũ harĩa gate-inĩ. Na nĩkĩo kuona nĩngenagio mũno nĩ Ibrahimu. Ibrahimu ndamakirio nĩ araika, ona Ngai rĩrĩa mamũcereire amerire athuri aya tabai mwĩrihũre rũkũngũ mũtanakĩingĩra gũkũ kwa ndungata ĩno yanyu. Nĩ igongona rĩa rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ, na nĩ igongona rĩhutagia ngoro ya Ngai. Na nĩkĩo kuona Jesu Kristo gatagatĩ-inĩ ka magongona marĩa mothe marutagwo ma mbũri na ma ng'ombe, magithio hinya na magithio kĩene, nĩ igongona rĩmwe tu rĩa thakame ĩrĩa yaitĩkire ya mũrũ wa Ngai. Mbũri icio ciarutagwo na ng'ombe icio ciarutagwo, tũgĩtĩkĩrio gũciĩtwaragĩra kĩgongona-inĩ gatagatĩ harĩ mũthĩnjĩri Ngai, tũgĩtĩkĩrio gwĩtwaraga mbere ya Ngai through hekalu, gĩtama kĩa hekalu gwatũka. Bwana asifiwe sana. No tũgĩtĩkĩrio kwagaga gũthĩnja ng'ombe na mbũri. No ti mbũri na ng'ombe twerirwo tũtikarutage, nĩ tũcirutage, no tũgaciĩtwarĩra kĩgongona-inĩ, no ti citwo thakame hĩndĩ ĩngĩ, nĩ tondũ ĩrĩa yaitĩkire Golgotha ĩyo nĩ njiganu. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo igongona rĩrĩ rĩa rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ rĩkoragwo rĩ igongona rĩa ruo na igongona rĩa gwĩtĩkĩrĩka. Ũngĩrũthĩrĩria Gideoni mahinda marĩa erirwo nĩ Ngai arute igongona rĩu rĩa ng'ombe ya mĩaka 7 na rĩrutĩre kĩhingo-inĩ, ũmenye Gideoni nĩ ehũthĩtie na nĩ enyararĩte, tondũ oimĩrĩrwo nĩ mũraika wa Ngai amũrire, we Gideoni njamba ĩno. Gideoni akĩrigwo, niĩ njamba nyũmba ya baba-rĩ gũkũ kwa Manase-rĩ nĩ ithuĩ athĩni mũno, nĩ ithuĩ andũ arĩa matarĩ kĩene, alafu ũyũ aroka kũnjĩta njamba na nĩ niĩ kĩhinganda thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya baba, nĩ niĩ mũnyinyi. Hau
Bwana asifiwe sana. No thutha wa moko make gutherio na kwamũrwo, arutira igongona Jehova Ngai rĩgĩtĩkĩrĩka, na igongona rĩaku rĩngĩtĩkĩrĩka moko-inĩ maku Ngai arekagĩrĩria ũhotani. Igongona ũngĩrutĩra ciana ciaku wĩ mũciari rĩtĩkĩrĩke, Ngai arekagĩrĩria ũhotani. Mbara ciothe Ngai witũ nĩokaga na agacithengia, na ũhotani wothe Ngai agoka na akawerekeria moko-inĩ maku. Nĩ tondũ wa igongona rĩa Gideoni gwĩtĩkĩrĩka rĩa kũmomora magongona ma ngai cia ithe, gwĩtigithũkania na ũhoi wa mĩhianano ũrĩa warĩ kwao mũciĩ na ũrĩa wahandĩtwo kwao mũciĩ, Baali na Ashera icio ithiakĩte, andũ mathiaga gũcihoera kuo. Gideoni moko make magĩthera nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũmomora, na moko make magĩtĩkĩra kũhanda. Metĩkĩra kũhanda ũhotani wa mbara ĩrĩa yarĩ kuo mahinda macio ya Isiraeli na thũ rũrĩrĩ rwa Ammonites. Ngai witũ akĩrekereria ũhotani moko-inĩ ma mũndũ gwĩtwo Gideoni. Tũkwaragia ũhoro wa igongona rĩa kĩhingo-inĩ, na nĩ ndakũhingũra maitho ndakuonia atĩrĩrĩ, igongona rĩrĩ ona Jesu Kristo nĩ arĩrutire na agĩkĩra hinya magongona marĩa mangĩ mothe manarutĩrwo ihingo-inĩ, tondũ rĩarĩrĩire Jerusalem, itũũra rĩrĩa itheru. Maithori macio aitire atagũthĩtwo kĩboko nĩ mũndũ, aitire atathecetwo na itimũ. Mwathani arogocwo, haha nyite mũno, tondũ okĩte kuohora, no okĩte gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte. Athĩnjĩri Ngai na Asadukai na andĩki marũa na Humenayo, arĩa marĩtio ũhoro wao mũno nĩ Timotheo, magĩciria nĩo tio, tondũ ona thakame ya Jesu ya mbere gũitĩka yaitĩkĩire kĩrĩma-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũthĩnjĩri wambĩrĩirie gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, ũthĩnjĩri wambĩrĩirie gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai Ithe. Bwana asifiwe sana. Athiĩ kũhoya kĩrĩma igũrũ, tondũ nĩamenyaga kũrĩa thĩ thakame yaitwo nĩ mũndũ ya mbere, mũndũ wa mbere, igũrũ nĩ rĩkũinaina, agĩthigina thakame. Maandĩko moigaga nayo njoya nĩ thakame, igũrũ rĩkĩruta igongona rĩarĩo rĩa mũndũ warĩo, akĩrekererio rĩu moko-inĩ ma kĩrĩndĩ. Mwathani arogocwo. Na ũhoro ũcio nĩtũkũwona, na nĩnjũĩ nĩũgũgwĩkĩra hinya thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Isaia nĩwe warĩtie ũhoro ũcio mũno. Bwana asifiwe sana. Atĩ nginya ũrĩa Jesu thĩa ciake akĩgũthwo rũhĩ, inyuĩ muonaga nĩ rũhĩ mũragũthwo, no igũrũ nĩ rĩambĩte kũgandia ũthiũ wake. Ũguo nĩguo maandĩko moigaga, nĩgetha mũndũ ũrĩa ciarĩtwo naguo wonekane. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũririkana. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria no tũthiĩte wega. Ũguo nĩ harĩ na gĩkeno kĩa Jerusalemu kuohorwo, nĩ harĩ na gĩkeno kĩa Jerusalemu kũgĩa na maciaro mega, nĩ harĩ na gĩkeno kĩa Jerusalemu kuonekana na kuonwo nĩ ũthiũ wa mũrũ wa Ngai, na gũita maithori, na gũkambĩrĩria gũciarwo maciaro maringanĩte na kwĩrira. Mwathani arogocwo. Haya, nigetha wĩtĩkie ta thoma thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 15, tũtwarane hamwe nawe thĩinĩ wa Sefania 3:15. Jehova nĩakuoheire agatiga gũkũhingĩria matuĩro ma ciira waku, we Jerusalem. Bwana asifiwe sana. Jehova nĩakuoheire. Akuohera nĩkĩ? Tondũ thakame ya mũriũ nĩ yathambia na nĩ yatheria. Thakame ya Jesu Kristo nĩ yaitĩka na nĩ yathambia na nĩ yatheria. Maĩ marĩa maitĩkire mbaru-inĩ cia Jesu Kristo, haha nyite mũno na ũthikĩrĩrie. Maĩ marĩa maitĩkire mbaru-inĩ cia Jesu Kristo rĩrĩa thecirwo na itimũ. Haleluya. Ithe tũtiugaga mbaru cioimire maĩ na kĩ? Na thakame. Maithori makoragwo marĩ kĩ? Maithori make aitĩte nĩ kwenda. Bwana asifiwe sana. Aitĩte nĩ tondũ wa hinya wa matu-inĩ, nĩ tondũ wa ũtorania wa matu-inĩ. Ũguo thĩ yohorirwo o rĩrĩa Jesu aciarĩirwo mũharatĩ, noguo ũthamaki warekereirio moko-inĩ make. Na nĩkĩo maandĩko marĩtie makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo atĩ nĩũhetwo hinya wa wathani, hinya na wathani wa thĩ na wa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo wathani wokire moko-inĩ ma Jesu Kristo
o waciarwo arĩ o gakenge. Na nĩkĩo kuona ihinda rĩake rĩa kũiyũkio rĩakinya kũringana na mũtugo wa Isiraeli, mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa warĩ kĩgongona-inĩ, na nĩngwĩrĩte rĩngĩ, etagwo Simeoni. No ũyũ Simeoni nĩwe waiyũkirie Jesu Kristo. Oigire atĩa? Ciugo iria hũthĩrire: rĩu niĩ Mwathani nĩ hĩndĩ ũkũnjugĩra ũhoro, niĩ ngombo yaku, reke niĩ ndĩthire na ũhoreri. Na ũmenye ti mũciĩ ainũka, athi kaburi-inĩ. Simeoni athi kaburi-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkorwo maya maitho makwa nĩ monete ũhonokanio wa Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega tũkaga gũthoma kiugo pupupupu tũkarikĩra ciugo icio cioima ũguo nĩkĩ? Nĩ gũkorwo maitho makwa nĩ monete ũhonokanio wa Isiraeli. Ũguo thĩ yakũũrirwo wathani-inĩ wa Mũroma o rĩrĩa Jesu aciarirwo Mũharati. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ mwana nĩ mwathani. Bwana asifiwe sana. Ona nda ya nyina Mariamu arĩ mwathani, aciarwo arĩ mwathani, ona rĩu no mwathani na nĩ mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Jehova nĩakuoheire agatiga gũkũhingĩria matuĩro ma ciira waku, na ciothe ciaku nĩacithinĩkanĩtie. Mwathani arogocwo. Mũthamaki wa Isiraeli arĩ thĩinĩ waku, nake nĩwe Jehova. We ndũgacoka kuonerwo kĩrĩi onarĩ, tondũ nĩ ũhonoketio, nĩ ũciarĩtwo na ũhoro ũrĩa wa ma. Ndũgacoka kuonerwo kĩrĩi onarĩ, wona watoranĩrio nĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Wetĩkĩra, thakame ĩno ĩgũtoranĩrie. Bwana asifiwe sana. Ndũgacoka kuonerwo kĩrĩi onarĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Tukĩingĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 16 na nĩtũkũhutia hanini we ndũgacoka kuonerwo kĩrĩi onarĩ, na tũcoke hanini ũhoro wa matuĩro ma ciira waku, na tũcoke tũgwete hanini ũhoro wa thũ ciaku nĩ ciathinĩkanĩtie. Bwana asifiwe sana. Tuhutie o hanini harĩa roho wa Ngai egũtũteithia, twambe tũheo rwĩmbo gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, okani tũcire twenyũre ngoro, tondũ yakĩra hau njĩra ĩno nĩ kwemba. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
gatirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia itho akamuguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona mangĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kimera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirote manĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arogocwo mũno, Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Nĩ ndona ndatũmĩrwo message haha nditũ mũno nĩ nyina wa Wambui wa Nderi, angalia kamera, wacha kuangalia side. Na thĩna ũcio nĩ ngoretwo naguo, na haha ndĩrageria kwĩra Reverend Lecho akanjikana na hohu akanyita mũtwe akandorereria ũguo kamera. Ndĩ nĩ hĩndĩ tũreruta maũndũ maya. Ngai witũ akũrathime mama Wambui na ungeithĩrie Kamaidia mũno, ungeithĩrie Njeri, ungeithĩrie Wanjikũ na ithe wa Wambui mũno na acio angĩ. Ngai witũ amũrathime. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũkĩnũnga, nĩ twendaga kũrũngwo na nĩ ndĩ thĩna ũcio wa kũrora kamera. Niĩ ngoraga ndirĩ ndĩramenyera atĩrĩrĩ atĩ hau nĩho tũrĩ. Ũguo rĩrĩa wona ndarona gũkũ ndũgecirie atĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ, na nĩ ndikagĩra rĩmwe ũgakoraga nginya nĩ ndĩrenda kũgũtha metha. Ũguo maũndũ mothe no maitũ na no wega nĩ tondũ wa gũgĩtũrũnga. Ngeithĩrie family yo mũno nyina wa Wambui na ũgeithanie itũũra rĩu rĩa mũnyaka mũno na ũmere nĩ tũroka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndakena nĩ comment cianyu na ndakora kwĩna andũ mena maũira maingĩ mũno nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ rũcinĩ, na iganĩra tu na wĩre Ngai nĩ thengio. Ũhotani ũcio Ngai akũhotanĩire naguo, gĩa na kwĩra Ngai nĩ thengio, gĩa na gũcokeria Ngai ngatho ũmwĩra nĩ thengio, nĩ tondũ Ngai nĩwe ũhithũragia maũndũ marĩa mahithe, na Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa Sefania 3 na nĩ twathoma thĩinĩ wa kamũraini ga 14 na ga 15. He handũ ndoiga tũkũgweta na nĩ ndona andũ makomenti atĩrĩrĩ atĩ matiataũkĩtwo gĩtũmi, matirataũkĩtwo gĩtũmi kĩa Jesũ arĩrĩre Jerusalem rĩarĩ igongona rĩa maithori. Nĩ mataũkwo atĩrĩrĩ
kiria giatumaga Ngai ere andu ake tene marutire magongona kihingo-ini, riingiriro-ini na riumiro-ini. Umuthi kihingo-ini gitu ri ni igongona iria Ngai witu atuhete, ni kigongona kiria Ngai witu atuhete. Gutire igongona ungiruta uria riagirire urirutire kigongona-ini kia Ngai, uhotani wage guka moko-ini maku. Bara ciothe na magerio iria uragerera thiini wacio Ngai ni acithengagia na agakuhotanira. Na oho no ndona comment ya uhoro ucio wa mundu gwitwo Gideoni, ngirwo uhoro ucio ni ngwendwo ngie na ihinda naguo, na niguo ni tuguthoma, na ni uhoro tuthomithitie muno haha, ona twina Reverend Lecho ni tuthomithitie muno, na no tugucokera tutienoga ari na rithe witu, tondu uhoro uyu ri ndugithiraga na nducenjagia na ndugarurukaga. Bwana asifiwe sana. Ni ndona andu maigano na ma comment uhoro wa magongona, na ni wega andu a Ngai mathomithio na mamenye. Na ni ndona mundu wa comment iga ni ataukwo uguo magongona ona mathengio ma mburi na ma ng'ombe gutiatuikire tutikarutage, ni thakame ya thengirio kigongona-ini, tondu indo cia kwirio turaga kigongona-ini kia Ngai niyo mburi yaku, niyo ng'ombe yaku, niyo ndegwa yaku. Na tareke ngwire riria Jesu akinyithirio ni aciari ake kigongona-ini, thutha ucio gutire muthinjiri Ngai ungi warutire igongona ria thakame. Nikio ndakwira one mwana ari muthinjiri. Bwana asifiwe sana. Na uhoro wa New Covenant ukiambiriria no thome uigue kuma riria aiyukirio uguo ni Simeoni kigongona-ini, akiehererwo giti-ini gio thinjiri ni Simeoni, we akioya uthinjiri. Bwana asifiwe sana. Gutire igongona ringi riacokire kurutwo ria ndirahogi, ria ndutura, ria mwati, ria harika. Bwana asifiwe sana. Ona ria ng'ombe kana ria ndegwa, no twirie unjire. Na hau ni ndikitie research yaho. Bwana asifiwe sana. Magongona maria mangi marutagwo riu makoragwo me magukararia uhoro wa thamaki wa Jesu Kristo. Na igongona riria riarutirwo iritu muno riarutagwo riria Paulo macenjirio magitwo aherime, ni tondu wa gwitigirwo kuria metigirirwo ni muthamaki fulani, na ni ukunjira muthamaki ucio etagwo atia, makigeria kunacha meciria ma Paulo na kugeria kunyita Paulo, no magikorwo magongona mao maria mararuta maguita thakame ni mohoi wa mihianano. Uguo wona kigongona kiraruta igongona ria guita thakame ati ni igongona kigongona-ini ni uhoi wa mihianano, thakame iria yaitikire ya Jesu Kristo ni iganite. No ndegwa iyo yaku nduragio na ndungigirio kumioya umitware mbere ya Ngai, witwarite mbere ya Ngai kigongona-ini, no thie uhe igongona riu ritwo uge ri ni igongona ria gukura ciana ciakwa ukombo-ini, ria kurathimithia ciana ciakwa, ria gukura marigithathi. Igongona riu mbere ya muthinjiri Ngai, mbere ya kigongona kia Ngai ni rikoragwo rikiamukirwo na rikiiyukio wega. Mwathani arogocwo. No ti ukue mburi tau ni kuri andu mena haha Kiambu mathinjaga mburi o Friday na ni kanitha, thakame yo mundu agakua kanini iyo ucio ni urimo. Bwana asifiwe sana. Na icio ni daimono, macio ni magongona mohoi wa mihianano. Thakame iria yaitikire mutharaba iguru ni njiganu, no mburi ukorwo no umirehe ona ifario ya dhahabu kana fedha umitware kigongona-ini kia Ngai ni yamukiragwo, no ti thio gathinjire kigongona-ini. Ngai witu arotuteithia na Ngai witu arotuhe uge. Ni wega ni tondu naguo uhoro ucio wa magongona ni ndona no maroria, na ni wega mutaukwo na mumenye. Na ona umuthi no kuri andu matetikagia, no kuri andu matetikagira, no uhoro uyu uiguagwo ni mundu akaumenya akautaukwo, tondu ni Timotheo woigire wekirirwo ni Ngai ngoro-ini ya muandiki nigetha utuike kiguni kana ugie na kiguni thiini wa ngoro-ini yaku. Bwana asifiwe sana. Ungigia kiguni thiini wa ngoro-ini yaku ni kuohorithia nyumba yaku. Uhoro uyu
uhoro wa Ngai ungituika kiguni thiini wa ngoro-ini yaku wohoraga muturire waku, no ungiaga kiguni ikoragwo ari mbara. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũguo maũndũ macio mothe nĩ njũĩ. Ngai atũhe ihinda na twĩtĩkĩria no tũgũthoma ũrĩa magĩrĩire, na ndũkanetigĩre na ndũkanae kũmaka. Bwana asifiwe sana. Na no ndĩragĩkena nĩ comment icio na ngamenya harĩa mũgĩkinyĩte na harĩa mũkĩrikĩire mũno, ngĩra Ngai nĩ thengio. Haleluya. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, we ndũgacoka kuonerwo kĩrĩi. Thĩno rĩ, andũ a Ngai nĩ methagĩrwo kĩrĩi, na kĩrĩi kĩnene kĩa andũ a Ngai nĩ kĩgenyo. Kĩrĩi kĩnene kĩa andũ a Ngai nĩ gũtwarwo ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ. Kĩrĩi kĩnene kĩa andũ a Ngai, kĩrĩa andũ a Ngai methagĩrwo. Ũririkane ona mũndũ ũgwĩtwo Paulo, ona hĩndĩ ya Jesu Kristo, Afarisai na Sadukai na andĩki marũa nĩ moigire ithuĩ tũtingĩrĩa ona tũtingĩnyua ũcio mũhenania atambĩte kũnyitwo. Nĩ kũrĩ andũ methagĩra kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku kĩrĩi, na andũ arĩa methagĩra kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku kĩrĩi nĩ andũ arĩa me hakuhĩ nawe mũno, nĩ andũ a nyũmba ya mũndũ arĩa marĩtio ũhoro wao nĩ Mathayo 10. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũrĩa ũngĩkũgũithia raithi mũno nĩ ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe. Mũndũ ũrĩa ũngĩgwethera kĩrĩi kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ mũndũ ũrĩa mũratungata nake. Mũndũ ũrĩa ũngĩgwethera kĩrĩi ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ ũrĩa mwĩ metha-inĩ ĩmwe nake, o ta ũrĩa Jesu aikarire metha-inĩ ĩmwe na Judasi. Judasi akĩmwethera kĩrĩi, akĩmwethera kĩrĩi, na mũgambo ũkiuma kanua-inĩ ka Jesu Kristo atĩ ũrĩa tũrĩkanĩria guoko nake ũcio nĩwe ũrĩngunyanĩra. Arutwo rĩ, matiarĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru mahinda macio. Roho wa Ngai ndaharũrũkĩte, marĩ ũrutani-inĩ mũrikĩru no gekindĩra metereire thũmbĩ ya Roho Mũtheru nĩgetha maheo discerning spirit. No matingĩahetwo discerning spirit hĩndĩ ĩno tondũ mangĩadisanĩte Judasi ũrĩa hana, kũngĩarĩ mbara nditũ. Kwanja ta Petro ndiũĩ kana angĩamũkinyithagia thĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩkĩo moranagia atĩrĩ, Mwathani nĩ niĩ mũgũkunyanĩri. Tondũ korwo nĩ marĩ na discerning spirit ihinda rĩu matingĩoranagia. No Roho Mũtheru, Roho wa gũkũrana ndarĩ thĩinĩ wa ihinda rĩu, tondũ Jesu ndathiĩte nĩgetha roho ũcio arekererio. Jesu akĩmahe sample hũthũ mũno atĩ ũrĩa mũrĩona ndaikanĩria guoko nake ũcio nĩwe ũrĩngunyanĩra. Na thutha wa kwamũra mũgate na ndibei ĩrĩa yarũgamire ithenya-inĩ rĩa thakame yake, ciugo iria Jesu ahũthĩrire akiuga, ndigũcoka kũnyua ĩno ya mũthabibũ hĩndĩ ĩngĩ kũnyuanĩra hamwe na inyuĩ itakinyĩte ũthamaki-inĩ wa ũrĩa wandekirie. Mwathani arogocwo. Roho mũũru, kiugo kĩa Ngai kiuga, ũkĩingĩra Judasi, ũkĩmũruta gatagatĩ-inĩ ka arutwo, ũkĩmũtwara kũrĩa thunagogi-inĩ, kũrĩa hekarũ-inĩ, agĩthiĩ agĩkora athĩnjĩri Ngai arĩa anene, akĩmera, niĩ rĩ, wona mwanengera sadaka ya ciringi 30 rĩ, nĩ ũguo nĩ ngũmuonia ũhoro harĩa tũkũwambĩrĩria. Mwathani arogocwo. Ũguo roho wa gũkũrana, roho wa gũtaũkwo wĩ thĩinĩ witũ na tũhetwo nĩ Ngai nĩ ũhoro mwega mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩonerwo kĩrĩi tondũ wĩna roho wa gũkũrana. Arutwo matiataũkirwo nĩ kĩrĩi kĩrĩa kĩarĩ metha-inĩ yao, kĩrĩa kĩarĩaga Jesu Kristo na nĩ Judasi. Na ti atĩ Jesu ndoĩ, na ti atĩ igũrũ rĩtioĩ. No ihinda rĩu matwaranaga na arutwo tondũ gũtiendekanaga kũgĩe na mbara kana njatũkano, na roho wa Ngai ndwarĩ igũrũ rĩao, nĩ ũrutani wa Jesu Kristo wakindĩragwo. Na ndiũĩ kana nĩũranyita. Bwana asifiwe sana. No nginya kũngĩathire ũguo. Ta njĩra atĩrĩrĩ,
korwo andu ane makuranite Judasi gerere kugera ri urenda kunjira ni angiathiaga fellowship hamwe nao ndangiathiaga Ngai arotuteithia muno. Haya, undu ucio ungi ni uhoro menya ukanaregeria moko maku, ndukaregerie moko maku. Kuregeria moko wira-ini wa Ngai, ndukaregerie moko maku, ndukaregerie meciria maku wira-ini wa Ngai, ndukanatiganie wira wa Ngai. Nehemia kwi hindi mwatiganirie kigongona, na nigenaga muno na ibuku ria Nehemia. Andu magithie magikora kuu gutituraga mundu atiganitie kigongona, agathie urutini wa wira wa moko make. Ni uria kigongona kiarekereirio, ni uria andu a kigongona marekereirio ni Isiraeli, tondu mathiaga na matirifu gutungata Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona Jeremia twathoma ni tukuigua he kundu kumwagereire mathina-ini maingi muno, no Ngai ni okaga na akahotana. Nawe uthuritwo no kamurwo ni Ngai, ndukaregerie moko maku wira-ini wa Ngai, ndukae kuregeria nginya na meciria maku, ona mikire yaku ya maundu ndukae kuregeria wira-ini wa Ngai. Hau ni tuiguanira andu a baba, ni tuiguanira andu a Ngai. Menya ukanaregeria moko maku. Bwana asifiwe sana. Menya ukanaregeria moko maku, ndukaregerie moko maku wira-ini wa Ngai, ndukanoge ni gwika wega, ndukanoge ni kurathimana, ndukanoge ni gutugana, ndukanoge ni kuheana, ndukanoge, ndukaregerie moko maku wira-ini ona uriku uria uhetwo ni Ngai. Ndukaregerie moko maku utungata-ini ona uriku uria uhetwo ni Ngai. Tigirira ni waruta wira uria wagireire. Mwathani arogocwo muno. Muthenya ucio Jerusalemu rikerwo atiri, menya ukanetigira, ona rio Sayuni rirwo atiri, menya ukanaregeria moko maku. Bwana asifiwe sana. Tareke tucoke na thutha haria hani thiini wa 15b, nacio thu ni wanyita hau, nacio thu ciaku ni ciathinikanĩtie. Thu ni ciathinikanĩtie muthamaki. Thu ona ingĩgũthinikania ndukanamake. Thu no igũthinikanie ni tondu wa thina uria winaguo, ni tondu wa ruo ruria winaruo. Thu no igũthinikanie ni tondu wa rugendo ruria unyitite, tondu matirenda gutuika uteithio rugendo-ini ruru. Nowe urathimitwo ni Ngai, nginya ona thu ciaku ndukanacithinikanie. Ni ukamenyaga ino ni thu no ndikumĩthinikania, nigetha ndirathimirwo ni Ngai. Ndukanatumure kanua ga kumenereria thu yaku, mihoyagire tu, mihoyagire tu. Ndakorwo ndi thu yaku, hoera biu na Ngai ni egukurathima. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Tareke tuigire thiini wa kamũra-inĩ ga 17. Jehova Ngai waku ari thiini waku, owe uria hoti ya kuhonokania, niari gukenagira, aguthereire ngoro na agukirire ni undu wa uria akwendete muno, agagukũngũĩra na ndũrũhĩ cia nyĩmbo. Agagukũngũĩra na ndũrũhĩ cia nyĩmbo. Ndũrũhĩ cia nyĩmbo cikoragwo tũnua-inĩ twa araika a Ngai. Ndũrũhĩ cia nyĩmbo ũkũngũagĩrwo na ndũrũhĩ cia nyĩmbo rĩrĩa wĩ gatagatĩ-inĩ ka mbara,
uthamaki wa nduma mwena uyu na uthamaki wa Ngai mwena uyu ukigucanirio ni mothamaki maya meri na ndirakwirire uhoro ucio na Kawangware no twathomirie uhoro ucio. Bwana asifiwe sana. Tutiagithomete ibuku ria Sefania. Nduru ino yonekaga riria ragucanirio ni uthamaki wa rumena, uthamaki wa njuku, uthamaki wa uiru ugakuguciriria mwena no ukarugama. Naguo uthamaki wa Ngai ugakugucia mwena. Ngikuhe example ngikwira gatagati-ini ka bara itagwo Tago 4 tumionaga ringi na jesi citu cia bururi wa Kenya makigucaniria mukanda, magaikara mwena uyu athuri eri atungu na ndi kule marutaga andu acia atungu mwena uyu na mwena uyu makagucaniria mukanda, ikoragwo ri Tago 4. Uguo niguo uthamaki wa Ngai no uthamaki wa Saitani ukoragwo gikugucia. No riria wahotana uthamaki-ini wa Ngai, nduruhi cia nyimbo niguo cionekaga na niguo gikeno giki kionekaga hinya-ini wa Ngai gatagati-ini ka araika Ngai ni tondu ni watorania. Uguo menyo na riria wi waganu-ini ni gutindikiririo rati ni kuguciririo raguciririo ni mukanda uyu wahotwo gutionekaga nduruhi cia nyimbo. No riria wahotana nduruhi cia nyimbo ikonekana tundu-ini twa araika a Ngai. Mwathani arogocwo muno na gwiciria ni turatorana ari na ithe witu na maundu mothe ri tukumaiga moko-ini ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Na gatagati-ini ka maundu maria meho ari na ithe witu ni wiritwo ndukanetigire, menya ukanetigira. Tuli Kamari-ini ka 15, 16, 17 menya ukanetigira. Thino ndubatie gwitigira kuga Jesu ni Mwathani, ndubatie guconoka na no ndiragwetete uhoro ucio ira kumbura na kuga Jesu ni muthamaki. Ndubatie tiga gwitigira kuraha uhonokio waku, tiga gwitigira kuraha kiugo kia Ngai uria wendete na uria waragia uhoro wake. Ndukae gwitigira. Bwana asifiwe sana. Haya, tareke tuthoke hanini na thutha muno. Menya ukanaregeria moko maku. Uhoro wa kuregeria moko ni hari undu ungi ndeciria, undu muhuthu muno. Ndika ni uwi ni kuri andu ona matangihura rohima-ini ria Ngai mahuraga ona ciara tari ngome. Bwana asifiwe sana. Ruhi ruru no rugoce Ngai wega na kene. Tatiga gwiciria uhoro wa kuregeria moko maku o uhoro-ini wa kuruta. Tatiga kuregeria moko maku o uhoro-ini wa kwambararia na kuga Jesu ni muthamaki. Robert moko wikago tatuiri tuturia twakire twa Mathare die twainagirwo atia ndiariho no rwimbo ndakorire. Ngai toro tuteithia. Tarekei tutige kuregeria mĩĩrĩ ĩno ũtungata-inĩ wa Ngai. Niũĩ ona rĩrĩa ũrerwo kũrĩa kwĩna fellowship ũkaigua nĩ ũnogereire nĩ kũregeria ũregeretie mwĩrĩ waku. Nĩ ona rĩrĩa waigua na hau ũguo hena ngwatanĩro harĩa mũkũbatie nĩ gũthiĩ ũkaigua nĩ ũnogereire na ndũrahota gũthiĩ, nĩ kũregeria ũraregeria mwĩrĩ waku. Tiga kwĩheana uthamaki-ini wa ngoma, utige gutongorio ni roho wa ũgũta utungata-ini wa Ngai tondu ni ukuregeria mwĩrĩ waku. Ni kuri andu mahanaga ta makinyire. Nĩũĩ ona ni kuri andu matakuaga Biblia tariũ no horo-ini wa guthii fellowship ndangĩkua kĩrĩkanĩro. Ni guconoka, ni kuregeria ũraregeria ndũrenda kũnoga. Koja rĩrĩa ciokire cia thimũ andũ aingĩ nĩ magũtarire mũno, na rĩrĩa ũhinga waingĩrire mũno kanitha-inĩ Biblia nĩ ciatigirwo mĩciĩ mũno tondu ira tũrathomire tũraigua ũhoro wa maũndũ marĩa mekĩkaga fellowship-inĩ mũno. Nĩ njuku theri ikoragwo cirĩ fellowship cia njuku na rũmena
na ruthuro no Ngai ni atukure maundu-ini macio. Tareke tuingire thiini wa kamuri ga 17 tuthomege gothe. Jehova Ngai waku ari thiini waku, owe uria uhoti wa kuhonokania, ni ari gukenagira aguthereire ngoro na agukirire ni undu wa uria akwendete muno, agukungwira na nduruhi cia nyimbo. Ni twanyita horo wa nduruhi cia nyimbo na nwanyita horo wa kamuri kau ka kindu gigwitwo 17. Tathikiriria thiini wa kamuri ka 18. Nigacokaniriria andu aku aria mena kieha ni undu wa ciathi iria njathane iria ndamuimire, o acio matuire matitikithitio rumena ruria umenetwo tari murigo. Hau ni turabatara riri ari na ithe witũ kwaraniria mundu na uria ungi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ni mwihokeku na Ngai witũ ni muiguatha. Nigacokaniriria andu aku aria mena kieha ni undu wa ciathi iria njathane iria ndamuimire, o acio matuire matitikithitio, o acio matuire matitikithitio rumena ruria umenetwo tari murigo. Bwana asifiwe sana. Murigo uyu ni uriku na rumena ruru ni ruriku? Ni aya mamenekete uyu, ni aya mena murigo matitikithitio wa rumena. Rumena ruru ni ruriku? Ruthuro ruru ni ruriku? Ruthuro ruru rwaingiririo ni athinjiri Ngai ni tondu wa roho wa uiru. Taingira thiini wa atumwo 5 uigue uria rumena rwaingirire na uria ruthuro rwaingirire na uria uiru waingirire gatagati-ini ga athinjiri Ngai na Petro. Uguo niki kirathurwo, niki kiramenwo, ni kiria gi thiini waku o ta uria ngwirire. Na tuthomete maandiko macio uko ndirahitia. Rumena, uiru, ruthuro rukiingira thiini wa athinjiri Ngai, makiingirwo ni uiru. Githĩ tiguo kiugo kia Ngai giatwirire ari na ithe witũ? Makiiguira a Petro uiru, makimanyitithia, makimaitithia korokoro. Tareke tucokere ringi kamuri-ini ka 18. Nigacokaniriria andu aku aria mena kieha ni undu wa ciathi iria njathane iria ndamuimire, o acio matuire matitikithitio rumena ruria umenetwo tari murigo. Rumena ruru rukaga ni tondu wa wira uria weteirwo ni Ngai. Nireke ngwire umenagwo rumena ruru kamenwo nginya ni aria muciaranirwo nao. Umenagwo rumena ruru kamenwo nginya ni aria muhikanitie kumwe kana aria muguranite kumwe. Ukamenwo ukameneka. Bwana asifiwe sana. Ngai toro tuteithia. Ruthuro rukaneneha, ruthuro rukaingiha. No thiini wa ruthuro ruru ri Ngai ni aguguteithia thiini waru. Tondu ciathe icio njathane iria andu aria matarenda ukinyire andu aria nigetha mahe uhoro uria wi wa ma, Ngai egutigirira uhoro wa ma ni wa makinyirira. Ngai egutigirira kiugo giake ni kia makinyirira. Ngai toro tuteithia ariu na ari a ithe witũ. Uguo rumena ruria umenetwo naruo rutigakumakie. Uigu uria uiguagirwo ni tondu wa wira wa Ngai, ndukaigue wina thina, tiwe wa mbere kuiguirwo. Na ndagucokia thiini wa Mathayo, ti Mathayo, atumwo 5 uthome iyothe, ni ukuigua uiru haria waingiriire, rumena haria waingiriire gatagati-ini ka Petro na athinjiri Ngai. Tutanakinya hari Petro ri, ruthuro haria rwaingiriire hari Jesu Kristo na athinjiri Ngai na Farisai na andiki marua. Na ciathe ici ri nicio Jesu agomithanagia andu, akamera ni muona hekalu ino no ndimitharie na thikũ 3 na ndimiake na thikũ 3.
makoiga nĩ kũnyarara nginya mabundi marĩa makĩte kanitha ũcio to matirataũkwo aragia ũhoro wa gũkua na kũriũka gwake. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia ari na arĩ ithe witũ. Mĩrigo ĩrĩa tũigĩrĩirwo ya rũmena, mĩrigo ĩrĩa tũtikithĩtio ya rũmena, ndĩkagirie ũtungate Ngai, ndĩkagirie waranĩrie na Ngai. Gĩcambio kĩu ũigĩrĩirwo tondũ ũcio nĩ mũrigo ũigĩrĩirwo. Kũnyararwo kũu ũnyararĩtwo nakuo itũũra-inĩ gũtikagirie ũtuĩke mũthaithanĩrĩri wa itũũra rĩu, ũtuĩke mũhoi, ũtuĩke mũthomi wa kiugo kĩa Ngai, ũtuĩke mũteithũrani wa mbara. Gũtikagirie ũtuĩke mũteithũrani wa mbara nĩgetha ũgetwo mũriũ wa Ngai, tondũ gũkena arĩa mateithũranaga nĩ magetagwo ariũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 19 ndona tũkũrĩkia Sefania nĩkĩo ndĩrenda kũhiũhahiũhia atĩrĩrĩ, ihinda rĩu rĩ nĩngerĩhĩria harĩ andũ othe arĩa makũnyariraga, onake mũndũ ũrĩa ũgũthua ndĩmũhonokie, onake ũrĩa ũingatĩtwo ndĩmũhũndũre acoke mũciĩ, onao arĩa matũire maconorithĩtio gũkũ thĩ guothe. Githĩ ndũigua matũire maconorithĩtio gũkũ thĩ, na maconorithĩtio nĩkĩ? Nĩ ũhoro ũyũ. Maconorithĩtio gũkũ thĩ guothe ndĩmagocithie na ndũme magĩe igweta. Gwĩciria nĩ tũrataũkwo nĩ ibuku rĩa Sefania tondũ gũtirĩ mũraini tũthiĩte tũkĩrũgaga, na tũgĩthoma wa 18 ũka understand wa 17 nĩguo ndakwĩrire. Tũgĩthoma wa 18 tũkĩrĩkia wa 18 tũgĩthoma wa 19 ũka understand tondũ ũguo nĩguo rĩhana na nĩguo rĩkoragwo rĩbangĩtwo na nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩkoragwo kĩbangĩtwo. Bwana asifiwe sana. Atĩrĩrĩ, ihinda rĩu rĩ nĩngerĩhĩria harĩ andũ othe arĩa makũnyariraga, andũ arĩa mananyarira ũthamaki wa Ngai na andũ arĩa manatũma ũiguĩrwo wĩ kĩgongona-inĩ nĩ makanyarirwo nĩ mwene hinya. Andũ arĩa managũconorithĩria kĩgongona-inĩ nĩ makanyarirwo nĩ mwene hinya. Nĩ ũgwati. Ndũkananyararithie mũndũ wa Ngai ona mũciaranĩirwo nake kĩgongona-inĩ, tondũ nĩ ũkanyararwo na nĩ ũkanyararithio. Bwana asifiwe sana. Mũtungatĩri ũcio gũtungataga ona angĩkorwo gwĩkĩte atĩa kana mwĩranĩte atĩa ndũkamũnyararithĩrie kĩgongona-inĩ, nĩ ũkanyararithio na ũkũnyararithia nginya rũciaro rwaku rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana. Na nĩ ndakwĩrire he mũtumia ũmwe wanyararithirie mũtungatĩri twatungataga nake gwitũ Gathanjĩ wĩtagwo ithe wa Gĩthongo kana George Mwangi wa Gĩthire, na Ngai akũrathime mzee. Akĩmũnyararithia kĩgongona-inĩ, akĩmugĩrĩria kũmugĩrĩria tu na akĩmũcokeria ta kacuku. Nona ũrĩa kacuku gacokagĩra ũhoro, na akĩmwĩra nyenyenyenyenyenye we ona mbeũ yake ona ũmũthĩ ĩgeragia gũkĩra ĩkaremwo na nĩ ruo rũnene, na kĩrumi gĩa kĩgongona-inĩ nĩ ũgwati. Bwana asifiwe sana. Ndũkanende, eherera, ndũkanyararithie na ndũkenyararithie. Tarora mũndũ gwĩtwo Anania athire na maheni kĩgongona-inĩ akĩnyararithia famĩlĩ yake ĩgĩthirĩra hau, maheni tu na maretua chemania kanitha, agĩthiĩ mbere ya Ngai, mbere ya mũndũ wa Ngai na maheni na kũmũnyarara. Tonyonaga taonaga nĩ harĩ ũndũ ndĩciragia ta mũndũ, na hau ti maandĩko nĩ ngwĩraga harĩa hatarĩ maandĩko ngakwĩra ũcio nĩ gĩthire no thĩinĩ wa roho wa Ngai. Nyonaga mũndũ gwĩtwo Anania atarigirwo atĩ rĩu ũyũ rĩ mũtungatĩri rĩ ũgwĩtwo Petro rĩ aikarĩte thĩ haha ũguo, niĩ ndĩmwenderie mũgũnda ndĩmũrehere mbeca agatungate Ngai. Aikarĩte gĩtĩ-inĩ kĩa mũthirũko ũguo, rĩu atĩrĩ niĩ nĩ niĩ atĩrĩ ngombo yake niĩ nĩ ngũmũrehera mbeca akahunjie.
no ndirakwira tiguo mandiko moigite ni uria ndiciraga ona tikabangi kiriko riu uyu kwanja ri kanitha wake ni wahamana ni hamanda rukangu na matiri nginya baithikiri tikabandu bara igongona riakwa kuria kwina ngari nene kigara akwire rigwa takuretana akenyararithia akihurithia nginya mutumia wake mwathani arogoco ndukananyararithie wira wa Ngai geragia kuhumbira haria wira wa Ngai wona wina njaga na tareke ngwire na andu akiroho ni mukwendwo mwimenyerere muno tondu muri mutugo ucio ndukanaire mutungatiri o wothe kaba kunyarare we nowe ndukanamunyarare ndukananyarare mutungatiri ari wa Catholic ari wa PCA ari wa Independent ari wa ACK ari wa AIC todo atungatiri ni atungatiri na gutire kanitha utakwireirwo mutharabaini gutire mundu utakwireirwo wi muoyo mutharabaini ndukanorote kanitha ucio ndukanorote mucirika wa kanitha ucio ngi tondu ni mukwira mutharabaini nura kuheire githimi gia guthima andu aria magiriire na aria matagiriire korane mehiria atia ikawi munene atia uthamaki-ini uyu Ngai ni aguteithie gutire kanitha kana mundu utakwireirwo mutharabaini o mundu ni akue muti wake na ntirathomirie uhoro wa muti wa kwambwo na gwira Bwana asifiwe sana na ndirarikana ni ira rucini kana ni hwaini no riu hau tiho tukiri atiriri ihinda riu ni ngaerihiria hari andu othe aria makunyariraga onake mundu uria uguthua ndimuhonokie nituiguanira onake uria uingatitwo ndimuhundure acoke mucii onao aria matuira maconorithitio guku thi guothe ndimagocithie na ndume magie igweta aria maturite na maithori ni tondu wa guconorwo Ngai uyu aroiga ni ekumagocithia na atume magie igweta tariu ngitara kuma kihumo giaku uria wananyururio kuma unyinyi-ini waku na nginya hau ukinyite Ngai atumite ogie igweta no gatuma ritwa ria Ngai rigocwo ndugetie ni tondu wa position iyo uri thiini wayo mwathani arogocwo haya ni kiugo ndimagocithie na ndume magie igweta ira riria rorotagwo ni mathina andu acio marakuorotaga Ngai amikaga sure ni matura na maikara na memory njega undu matakariganirwo ni uria maragwikaga ira matumite Ngai atumite ugie igweta na gatuma umenyekane aya mana guconorithia na mana kunyararithia Ngai akamaiga na meciria magima yuyu ni ng'ani uria turamenaga ira uyu ni ng'ani uria turetaga tuhurire nguo uyu ni ng'ani uria turathimagira mabuti uyu ni ng'ani uria uratwenjagira marima ma mai uria turanyararite guku taki haya githe ni maguta ma Ngai twanyararaga na no maninithie itura jihadhari sana tareke nguhe thiri imwe ona ungimenya mwana waku ena mwito wa Ngai ndukamunyarare ni maguta ma Ngai ugukorwo ukinyarara aciari menyererai Samueli aria mwinao micii-ini yanyu to mwinao ndukae kumorota na ndukae kumeka no matigakae gwikunywo makihitia kurunga ni kwega ari na rithe witu no menyerera muno ndukae kunyararithia Samueli Bwana asifiwe sana uhoro cio no turike wario tondu uhoro cio ni urituhagira aciari Bwana asifiwe sana
na ringi kwahota gukorwo kiheo kiu gia kuhunjia kana gio tungata kiraheirwo mwana utwitwo kwa muthuri na mutire ndugu na muthuri urakorirwo woima kuira arafu we ndwanyitirwo geni wa hika muci ucio wahikire uguo ni uthuire your mother-in-law na your father-in-law no thĩnjĩri wa gwĩra your father-in-law na ndwendaga kũmuona nĩ thĩna waku gwetanirwo nĩ gwetanirwo mwene ũhoti aheanire kĩheo nĩ aheanire Samuel atwĩtwo ithe wa Hana kana atwĩtwo ithe wa nĩ tũrĩkĩmenya Ngai witũ arokĩgocwo mũno Take tũcokere kamũra-inĩ ka 19 atĩrĩrĩ ihinda rĩu rĩ nĩngerĩhĩria harĩ andũ othe arĩa makũnyariraga onake mũndũ ũrĩa ũgũthua ndĩmũhonokie onake ũrĩa ũingatĩtwo ndĩmũhũndũre acoke mũciĩ onao arĩa matũire maconorithĩtio gũkũ thĩ guothe ndĩmagocithie na ndũme magĩe igweta Mwathani arogocwo arĩa matũire maconorithĩtio gũkũ thĩ guothe murenda kĩ murenda kwenjerwo mũtaro thiĩ kwa bamĩrĩ ya ng'ania acio menjaga mĩtaro na maticokagĩra urenda kuremerwo ibuti thiĩ kwa bamĩrĩ ya ng'ania acio marĩmaga muothe makoime gũconorithio kũrĩa wanaconorithio tiga kũmaka Ngai nĩegũtũma ũgĩe igweta na Ngai nĩatũmĩte ũgĩe igweta kamũra-inĩ ga 20 nĩgetha tũrĩkie thĩinĩ wa Sefania ihinda rĩu rĩ nĩ kũinũkia na haha thikĩrĩrie mũno kamũra-inĩ ka mũico na ũkĩririkane Sefania tucoke na haha ũguo nĩgetha ũririkane na ũigue ũrĩa ĩrĩkĩrĩirie Bwana asifiwe sana na ndona mathaa maitũ no mathiu Sefania ĩmwe iga atĩrĩrĩ Jehova ekuga ũũ nĩ kũnina nganina indo ciothe ithire biũ kũndũ guothe thĩ kaigua ũrĩa Sefania ĩrĩkĩtie thĩinĩ wa Sefania 3 kamũra-inĩ ka 20 ihinda rĩu rĩ nĩ kũinũkia ngamũinũkia o hĩndĩ ĩrĩa ngamũcokereria nĩ ũndũ nĩ ngatũma mũgĩe igweta ona mũtuĩke a kũgocagwo ndũrĩrĩ-inĩ ciothe cia thĩ hĩndĩ ĩrĩa ngakorwo hũndũrĩte andũ anyu arĩa marindũrirwo ngamacokia mũciĩ o mũkĩonagĩra ũndũ ũcio na maitho manyu ũguo nĩguo Jehova ekuga o mũkĩonagĩra ũndũ ũcio na maitho manyu ũguo nĩguo Jehova ekuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa ngamũcokeria nĩ ũndũ nĩ ngatũma mũgĩe igweta ona mũtuĩke a kũgocagwo ndũrĩrĩ-inĩ ciothe gatagatĩ-inĩ ga kũgocwo ndũrĩrĩ-inĩ ciothe rĩ nĩ tondũ ũhonokio ndwarĩ wonekane kũrĩ ithuĩ no nĩ tũkũgocwo ndũrĩrĩ-inĩ ciothe tondũ rĩrĩa twetĩkĩrire mbeũ ya ũhonokio ĩmere thĩinĩ witũ ndũrĩrĩ ingĩ ikĩrega Ngai kũrĩa ũhonokio wathĩrĩirio makĩũrega nĩ tũkũgocwo nĩ tũkũgoca nĩ tũgũkena nĩ tũgũtĩithia Ngai ũrĩa twĩtĩte na agatũthura na agatwamũra Mwathani arogocwo mũno kenjokere rĩa mũico ihinda rĩu rĩ nĩ kũinũkia ngamũinũkia nĩ kũinũkio tũkũinũkio haleluya o hĩndĩ ĩrĩa ngamũcokereria nĩ ũndũ nĩ ngatũma mũgĩe igweta ona mũtuĩke a kũgocagwo ndũrĩrĩ-inĩ ciothe cia thĩ hĩndĩ ĩrĩa ngakorwo hũndũrĩte andũ anyu arĩa marindũrirwo ngamacokia mũciĩ o mũkĩonagĩra ũndũ ũcio na maitho manyu o mũkĩonagĩra ũndũ ũcio na maitho manyu ũguo nĩguo Jehova ekuga shalom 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 tuheo rwĩmbo mũhihinyi nĩgetha tũthiĩ na mbere na hau hangĩ Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua ndĩũhihinyĩte ndĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ ingĩire na ruo na maithori tondũ rĩ mũmbi Ngai na mũthondeki ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra Ngai we
we muthaturi mutumia wa Manoa atũire arĩ thata na nyuaga njohi ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya kĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi ona ningĩ we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩguonete nĩũhihinyĩte ũgathondeka nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya gĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Sela Malekothu Daudi agĩgũtua we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtwo mũthamaki. Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. na Bishop John Githiri. Ririkana muthuri uyu mutumia uyu mwanake muiritu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as we murata wake Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatu nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV. Mũrata wa Ngai nĩ Bishop John Githiri, mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.